Akiaria arĩ taũni-inĩ ya Meru, Mũthikabu Kofi Ataya nĩahithũrĩtie atĩ Ntobra akoretwo agĩkĩra guoya anini ake na njĩra ya kũmarũgamia wĩra na hatarĩ gĩtũmi, ũndũ ũrĩa amwe mambĩkĩte cira igoti-inĩ. We've seen cases whereby the church money is being misused by our leaders. When Ntombura became the PMB of Methodist Church in Kenya 2013, he refused to occupy the residence that is official for PMBs in the Methodist Church in Kasuku Road in Nairobi. And he went and rented a house that is costing the church a lot of money. Mishek anake ũrĩa nĩ mũhunjia kanitha-inĩ ũyũ wa Methodist nĩacakaĩte ũrĩa ahunjia aingĩ marerutanĩria harĩ kũhe bamĩrĩ ciao gĩa kũrĩa igũrũ rĩa wagi wa mbeca, gũkũ arĩa mahurũkire wĩra matirĩ marĩhwo mbeca ciao. Oho makongerera atĩ thĩna ũyũ wokire kuma hĩndĩ ĩrĩa Joseph Ntobra aingĩrire wathani-inĩ mwaka wa 2013. Ministers have been defrauded, others have been suspended, others are living out there, not being given stations to serve in. No nake Mũthikabu Ntobra nĩaugĩte atĩ thukuru ũndũ ũmwe na kanitha irĩ na indo no gũtirĩ ona kĩmwe gĩkwendio nĩ ũndũ wa thirĩ wa makĩria ma ciringi bilioni 1. But the camp is very wealthy. It has assets, it has students, and it has the church behind it. So that is not true. Rĩu nĩ morĩtie arũmĩrĩri na ũtongoria wa kanitha ũyũ makorwo magĩteithĩrĩria harĩ kũnina ngarari ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.